O riri gututhuka kwa murimu wa coronavirus guthiite na mbere gutumura haho mabũrũri-inĩ ngũrani, Ministry ya Ugima wa Muiri ni yaniriirie ati Murutwo uraigitwo keheri-ini thibitari-ini ya Kenyatta ndari na murimu uyu, na o ni thutha wa uthuthuria uria uratabanagio kuonania ati ndariri iria rari nacio ti cia murimu uyu. Ona kuhanora uguo, Minister wa Ugima wa Muiri Kariuki thiini wa ndumiriri yake niuritie a Kenya guikara mari maitho na kuhura riboti mangikuwa ndariri ciothe cia murimu uyu, makiria muno kuma kuri andu aria matumite thabari cia ica ikuhi bururi-ini wa China. Maya magithiega na mbere, kambuni ya ukui wa ndege ya Kenya Airways ni rugamitie kwa ihinda ng'endo ciothe cia ndege iria iraingira guku bururi-ini kuma Quangzhou, oro undu umwe na ndege iria cirauma guku bururi-ini guthii Quangzhou. Gukinyiria riu andu matanyihiire 200 ni makuite kumana na murimu uyu, undu uria ucungiriirie ruhonge rwa ugima mwega wa mwiri thiini wa thi kwanirira murimu uyu ta king'uki na ugwati munene kuri muingi. We don't know what sort of damage this virus could do if it were to spread in a country with a weaker health system. We must act now to help countries prepare for that possibility. Itua riri rikinyanirio thutha wa kuona ati murimu uyu ni uratherema na ihenya, mabũrũri maria mataharirikite kuigana kuhurana na murimu uyu makigwetwo gukorwo mari ugwati-ini munene. In total, there are now 7,834 confirmed cases, including 7,736 in China, representing almost 99% of all reported cases worldwide. 170 people have lost their lives to this outbreak, all of them in China. Ruhonge ruru ona kuhanura uguo ni rugite ni rwambikite mitaratara ya guteithiriria kugitira murimu uyu kumana na gutherema makiria na ohokuria mabũrũri kugia na ngwataniro njega niguo kuhurana naguo. We call on all countries to implement decisions that are evidence-based and consistent. WHO stands ready to provide advice to any country that's considering which measures to take. A Kenya ni moritio guthingata ikero cia utheru, kwihuga mirire na mikarire yao, oro riri thirikari igacĩrithitie mitaratara ya guthũrima ndariri cia murimu uyu mathibitari-ini, oro undu umwe na kurora aria maraingira guku bururi-ini, makiria muno kuma mabũrũri maria magwetetwo gukorwo mahutitio ni murimu uyu. Handũ-ini ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.